We, nimuiguite cia kuharwo. Kuna semekana ma celebrity ya mlima yanaharwo. Ni kuraharwo thaa ici, andu ni kuhara marahara. Kama watu wale walienda kwa Garuya jana. Wale watu walienda igongona la Garuya. Unakumbuka kulikuwa na buffet. Waliweza kukura. Marali haga 5,000, marali na maranywa soda. Inasemekana ya kwamba hiyo shakura ni kama ilikuwa na shida. As we speak now, Habakuk thibitari kuharwo. Andu othe me thibitari kuharwo. Guys, maobi, our people manahara malikula shakura baya. Malikula shakura baya. But it is very serious. Mundu ndagatheke. It's very serious. Tudreke ide mwire. Iyo nini, iyo kutapika na kuhara inatokanga at the same time. So I think watu wengi jana walijipupulia ni vile hatuwezi sema ani ndĩreciria nĩ maroho. Hai mira mucie kwirari cia hoitire unaona saizi zimerudi hanyu arethe marathekereirie andu mutikananyitwo ni kiundu kiu tondu magai you cannot wezi elezea. Tengeneza kiremba, unaona kama hapa niko ni church. So kurara uga ora. So gani ale mara ho nakie eko. Get well. Wei, baiwa jide sabade tena moini wado. Okay. What today? Ni arende ataikire tondu no mugambo wakwa ũrathierire ndĩraugire nona ũrĩa njugire nĩ maroho niĩ ndĩramenya okay nĩ makĩndoga ndikanaite kai akĩremene mukana mangĩharwo maraharwo nĩ kũhithania maũndũ ma beti mogeno gũkua na ti kũharwo ngui ici mothe raharwo ngirokua murahithanirie maũndũ ma beti mothe betaici mwe kwende gũturĩndi ciana ciake mwendie nginya ciana tondu gũtirĩ thirikari ĩgĩkĩnyita mũrĩ untouchable ngui ici ni project cia thirikari tene maraharũrĩrwo kũ tene ma hospital ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkũ matheca cindano othe makome mathiĩte mabuete beti takataka wao he mũndũ wa bata wĩkũ tiga ngui project cia thirikari manyua nacio kũu kwa beti nyũmba mbere ya ciana. Kenya wa ira kurari na igongona inene muno ria muini wi gatũ witagwo Garuya Junior kana Wapindulu. Wapindulu kari na igongona rigiragwo na 5,000 no riu ri thina wi haha mundu wothe urari kuu na ni ararĩire ni arorio thie thibitari na ateng'ere thibitari na ihenya tondu ngwiciria irio iria mararĩire rari na thumu kana kindu gitagwo food poisoning na ndumiriri ya mwico yuma gwi Karangũ wa Muraya na arauga ati manjirie kuhura ndore kahora pu arabu manjia kuharwo riu ni maraharwo muno by the way na ingi ao me thibitari koguo ni kurorio na gitio ona ndona Ruthu wa mamu ni aracario onake ngwiciria akiharirwo thimu ya hora and it's not funny by the way
na nä kå rorio na gä tä o kå rä andå me thibitarä ta Chumamoto TV, Castro Media, Nyarari ya Murang'a, Kikuyu, whatever, they are all in hospital. Na ndiå kä rä a kä ratå mire andå arä a manjie kå react na ihenya nä content creators, ndiå kana nä kå rä a mararä ire må no kana nä kä kana mararä ire harä hararä na poison. Ona kairä tu ka Ngaruiya ge thibitarä na tå ramwendithä ria kuona kwa na ihenya, na tå kä hoere Ngaruiya tondå maå ndå marä a maramuma thutha kuma ruma rigiji maå ndå maramuma para anyway, angĩkorwo nĩ ũrarĩ ngũcokereria rĩngĩ, angĩkorwo nĩ ũrarĩ iruga-inĩ rĩa Ngaruiya mũthenya wa ira na nĩ ũraigua ta ndore yaku ĩrakĩrĩrĩra, yani ũrahũra ndore ĩka exit, kana hihi nĩ ũharĩtwo mũno, nĩ ũrorio ũteng'ere thibitarĩ nĩgetha ũhote gũthondekwo, nĩgetha ũgĩtumwo rũharo rũgĩtige na nĩ mũgũthondekwo nĩ mũkũhona. Anyway, quick recovery. Egyo kaya murathime ndakena nĩ gũka. Usiku ni saa 5 ya usiku. Kiingilio ni shilingi 5,000. Oi. Oi. Launch ni ya wimbo. Watu sio wazuri. Ikifikia saa 5 ya usiku, maji ilikuwa mingi kuliko watu. Kuna watu walikuwa wameenda kule kupiga picha, meza zikiwa empty. Makosa. Ilibidi mpendwa aingilie kati na kuambia watu wenye walifika, sasa chekeni. MC akiwaambia mpige makofi, please pigeni. Ndio wale walisema hatu meza ziko empty pia wasiseme tumeboeka. Nduru za kuaminika zinasema ilibidi waseme ati kuna 1M imetoka kwa profesa. Na 20 kutoka kwa Msende. Ilifika. Nduru za kuaminika zinasema ni kakara. I hate you bana. Mimi nilikuwa kule kwenye comment section. Kwenye raw intelligence nikijiangalilia live yenyewe, mpendwa akisema sasa sasa pigeni makofi, furahini, smairini, ndio kamera iweze kuchukua, wasitubebe hivyo mnafikiria. Tudireke ide mwili. Iyo nini, iyo kutapika na kuhara inatokanga at the same time. So I think watu wengi jana walijipupulia ni vile hatuwezi sema ani ndĩreciria nĩ maroho. Hai mira mũciĩ kwĩra rĩ ciao itire unaona sasa. Nimone magarimu. Tega matungu ehoro wa Gĩkũyũ. Wapi